kuninwa guthinekanio thi ugioka kijoyo kidwa kiobekero komaga tata nawe umenyereire jeshi ya raika imenyereire amukira ngatho niwikite wega nikuhotanira hatikaini nene ukahanda wega ihuũkanio-inĩ nĩndoigani wega nĩ wega Mwathani amukira ngatho niwikite wega nikuhotanira hatikaini nene ukahanda wega ihuũkanio-inĩ nĩndoigani wega nĩ wega Mwathani aria utikaga ni mega na maingĩ ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa Ngai wakwa mũnyeni nĩndoya gĩkombe kĩa ũhonokio waku nayo yathĩkĩte nĩ wega Mwathani amukira ngatho niwĩkĩte wega nĩkũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuũkanio-inĩ nĩndoiga nĩ wega Mwathani ona ni ũnjũĩ na marĩtwa makwa ngoragwo ũthiũ-inĩ rũhĩ-inĩ rwaku ta kahiga kega kegoro kũrĩ we ũtirigĩrĩire nĩ wega Mwathani amukira ngatho niwĩkĩte wega nĩkũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuũkanio-inĩ nĩndoiga nĩ wega Mwathani ndarĩ wa kũninwo gũthinĩkanio thĩ ũgĩũka kĩtoyo kĩndũ kĩũmbe kĩerũ nomagataka nawe ũmenyereire jeshi ya raika ĩmenyereire amukira ngatho niwĩkĩte wega nĩkũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuũkanio-inĩ nĩndoiga nĩ wega Mwathani amukira ngatho nĩwĩkĩte wega nĩkũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuũkanio-inĩ nĩndoiga nĩ wega Mwathani amukira ngatho nĩwĩkĩte wega nĩkũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuũkanio-inĩ nĩndoiga nĩ wega Mwathani amukira ngatho nĩwĩkĩte wega nĩkũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuũkanio-inĩ nĩndoiga nĩ wega Mwathani Praise God. God is good and all the time. Nĩtũkwanjĩrĩria gĩthomo gĩa second service na rwĩmbo namba 2 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Namba 2 project for us. he nyũmba njega thĩinĩ wa andũ na ndĩarĩ njega rĩa mbere nĩho Roho Mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩcana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgatheke ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na
mudara kaine wa Yesu natwalire murigo wakwa etondo wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũthiũke ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Muti uria mwega ndungihota guciara maciaro moru kana muti uria muthuku uhote guciara maciaro mega. Praise and worship. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Yesu anenehe. Amen. Ugokira ucio muriganitie nakio mwera karibu katika nyumba ya Baba. Nĩ ihinda rĩa kũgoca watheru tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twĩtĩirwo kwambararia Ngai ũyũ. Bwana asifiwe. Haya, shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Makofi. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio. Ngai nĩ mwambararia igũrũ mũno. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Kĩhoti wa mothe nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio. Nĩ wambararetio.
ona ndũgathingithio Maria mothe ũragerera ndũkamake ona wanyũrũrio Jesũ mwena waku wĩ mũhotani ndũkamake ndũkamake ona ndũgathingithio Maria mothe ũragerera ndũkamake ona wanyũrũrio Jesũ mwena waku wĩ mũhotani nawe Mwĩte Ngai tondũ nawe Ngai ũmenyithie mabataro maku atongorie mũtũũrĩre waku Jesũ mwena waku wĩ mũhotani Mwĩte Ngai tondũ nawe Ngai ũmenyithie mabataro maku atongorie mũtũũrĩre waku Jesũ mwena waku wĩ mũhotani Ngai Jesũ habati Arĩa maikaraga Jerusalemu mũtikamake nĩ ũndũ wa thũ cianyu haranĩrie wĩra mũrũĩre Ngai nĩerire Jehoshafatu arĩa maikaraga Jerusalemu mũtikamake nĩ ũndũ wa thũ cianyu haranĩrie wĩra mũrũĩre Mwĩte Ngai tondũ nawe Ngai ũmenyithie mabataro maku atongorie mũtũũrĩre waku Jesũ mwena waku wĩ We give all the glory. Mbona ugoshine kuri Gasi. Nitwagutia Ngai nĩ tondũ wa ũgoci waku. Mbona ugoshine kuri we Ngai. Thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩega watũhe. Nitwagutia Ngai. Wacha wewe sisi tupungue, wewe uinuliwe Yesu. Asante kwa wakati huo Bwana. Sifa zote zikurudie Bwana. Ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Ngojega ya kuhoya rĩrĩa ũtaragana Ngai rĩrĩa ũrĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe rĩrĩa rĩothe ĩna kĩeha nyanyamarũraga ngoro mahatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera mũhonokia Ngojega ya kũhoya rathimaga ngoro yakwa mũthamaki mwene hinya iguaga nĩgũthaitha nĩwendaga kwĩhokage na kwendage hĩndĩ yothe wĩigamo moinĩ maku weterere mũhonokia Ngojega ya kũhoya rĩrĩa ũkenagia ngoro rĩrĩa we ũmenyithagia atĩ wĩ hakuhĩ gũka nĩkĩo nĩhio
rĩa kũhoya Ngai. Ona ũgoci nĩ kũrĩ we. Mwathani munene wa itatu oka mbere yaku ruciinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩtĩana tũkĩambararia rĩtwa rĩaku Ngai. We ũgocagwo nĩ aserafi na akerubi Ngai, o hamwe na athuri arĩa 24 Jehova. Twanyiha mbere yaku gatũrũme ka ũthingu tũkiugaga tũrehia Mwathani Ngai, tikwagĩrĩra twagĩrĩire maitho-inĩ maku Ngai, no hĩndĩ nĩ tha ciaku Mũrungu mwega ũrĩ tha. Thakame yaku yaitĩkire harĩa Kalvarĩ Ngai, nĩyo ĩna hinya wa gũtũtheria rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Baba Mwathani Jehova Ngai, thakame ĩrĩa
era tutharia rũcinĩ rwa ũmũthĩ o mũndũ ona ũrĩkũ wĩ haha Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku reke tũtuĩke Mwathani agũtherio nĩwe Mwathani nĩguo tũtuĩke agwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani Jehova tũngiuga tũrĩahia Mwathani nĩ kũhenania tũngĩhenania Mwathani no hĩndĩ nĩ tha ciaku Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku Jehova thengio nĩ ũndũ wa thayũ waku Ngai thengio nĩ gũtũhe mĩhũmũ Mwathani ti kwagĩrĩra twagĩrĩire Mwathani no kwĩna angĩ me thibitarĩ Mwathani gũtirĩ ũndũ mangĩĩkĩra Mwathani matingĩgoca ta ithuĩ ũrĩa tũragoca Mwathani. What have we done to you Lord but for your grace and mercy of my Redeemer Ngai nĩ wega Mwathani Jehova thengio Jehova Ngai ndiĩ tũngĩkũrĩha nakĩ Mwathani tiga tũrutire mĩĩrĩ itũ ta igongona itheru rĩtĩkĩrĩka rĩwe Mwathani Jehova nĩ twacokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani ũyũ watũheire wa iria na ũkĩ Mwathani Baba tuĩka Mwathani wa kũrathima wa President of my Redeemer his deputy and the cabinet oh God Mwathani twahoya Mwathani we watũheire Mwathani mũtongoria twahoya Mwathani ũkorwo hamwe nake ndũkanamũtiganĩrie Mwathani Jehova ona kũngĩkorwo kwĩna msukosuko Mwathani ndakoya Mwathani ũmũhe hinya Jehova Mwathani no magerio Jehova Ngai no nĩ twene tũriumĩra twĩ na ũhotani Mwathani ngoma nĩ ũkaga tũherere Mwathani akuga gũtirĩ ũndũ tũngĩhota Mwathani no twĩ nawe nĩ tũĩ tũtingĩhotwo twĩ nawe Mwathani nĩ tũĩ nĩ tũgũtooria Mwathani tondũ gũtirĩ hinya ũngĩkũgĩtĩra Mwathani Baba Jehova Mwathani nĩ twahoera nginya our governors oh God our senators oh my Redeemer the women rep oh God the MCAs oh my Redeemer arĩa othe me wĩra-inĩ Jehova Mwathani tuĩka wa kũmatongoria na kũmehe hinya waku mwerũ magĩtũtongoria Mwathani Jehova reke matongoragio nĩwe Mwathani reke Mwathani mahote gũkũmenya wega Mwathani na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Baba twarehe kanitha witũ moko-inĩ maku Jehova all the saints of my Redeemer twahoya twarane hamwe na ithuĩ Mwathani magongona marĩa mangĩkorwo mahandĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ twahoya Mwathani matuĩke ma gũtherema Mwathani reke o igongona o rĩothe Jehova we wonekane Jehova Mwathani twahoya na atongoria Mwathani arĩa ũmaigĩte kanitha-inĩ twahoya Mwathani ũmarathime Mwathani Jehova twahoera wa Reverend oh God Isaac Megwe Jehova tuĩka wa kũmũtongoragia Mwathani Jehova agĩũka gũtũtungatĩra Mwathani Ngai mũheage hinya mwĩrũ wa Mwathani mũthamaki wa riri mũheage hinya Mwathani hamwe na bamĩrĩ yake mwarahũrage na ũkamũhe hinya mwerũ kĩroko Mwathani twatĩana twagoca rĩĩtwa rĩaku Mwathani nĩ ũndũ wakuo ona arĩa othe me haha Mwathani kĩgongona-inĩ gĩtheru Jehova o mũndũ nĩ okire na ibata rĩake Mwathani mwega ũrĩ tha twahoya Mwathani matikainũke o ũguo mokire Jehova tondũ nĩ mokire Jehova gũkũmatha Mwathani Ngai tũgatuĩke wa kweheria ũthiũ wao moko-inĩ mao Mwathani na ũthiũ-inĩ wao Mwathani Jehova mwega ũrĩ tha tuĩka wa kũmaheaga hinya mwerũ Jehova magĩtagĩra kumana na mĩrimũ Mwathani mwega ũrĩ tha thakame yaku reke marigicagĩria Mwathani Jehova makiumagara na makĩhũndũka Mwathani mwega ũrĩ tha tondũ we ũtwĩrĩte Mwathani Ngai we nĩwe mwene thayũ we nĩwe mwene hinya Mwathani twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩarĩa Mwathani Jehova twakũhoya na bamĩrĩ iria Mwathani thaa ici ciragerera maũndũ-inĩ maritũ cia ndwari cia gĩkuũ Mwathani Jehova mahe hinya mwerũ Mwathani we mwega ũrĩ tha Jehova maheage hinya Mwathani Jehova othe iria marona ta gũtarĩ na njĩra Mwathani tondũ we Jehova twĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ kwĩna nduma Mwathani we nĩ watuĩkaga ũtheri Mwathani tuĩka Mwathani ũtheri ũcio macangarĩre Mwathani tuĩka wa kũmaheaga hinya Mwathani Jehova ona kũngĩona gũtarĩ na kamweneni ga ũtheri Jehova we nĩ watwĩraga we nĩwe tawa Mwathani we nĩwe tawa kũmũrekera makinya maitũ Mwathani twahoya Mwathani ũtwarane hamwe nao Jehova na kũrĩa
gũtarĩ na mbeca Ngai, we nĩwe mwene betha na thahabu Ngai Mwathani, tuĩka wa gũciheana Mwathani mwega ũrĩ tha Jehova, twagũthaitha na twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani Jehova, ona ũrĩa Mwathani ũrahunjia mũthenya wa ũmũthĩ, na hoya Mwathani ũmũhe riri mwerũ Jehova, mũtũmĩre ta igongona rĩaku itheru Jehova Mwathani, nĩguo agĩtũhe kiugo gĩaku Mwathani, gĩtuĩke gĩa kwĩhanda ngoro-inĩ citũ Mwathani mwega ũrĩ tha, reke gĩtuĩke gĩa gũtũgarũra Mwathani, nĩguo tũgatũũra na ũthingu Mwathani, reke Mwathani atũhunjĩrie Mwathani, tũtuĩke a gũciara matunda mega Mwathani, twahoya Mwathani tũciare matunda mega Ngai, rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani mwega ũrĩ tha, twanyiha mbere yaku Jehova Ngai, goca Jehova na rũhĩ Jehova. Have a clap for Jesus. Hallelujah. His presence is upon us, O my Redeemer. Twarengerera gĩcainĩ gĩaku Mwathani Jehova, we mũhonokia mwega ũrĩ tha, tondũ we Ngai we nĩwe mwene hinya wothe, we Ngai nĩwe ũtũgerete Mwathani, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũuga Mwathani we mwega na we mũthingu Jehova, twaiga moko-inĩ maku Jehova, tondũ nĩho he thayũ na hinya Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũũke o ũrĩa wendete, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe mũtheri citũ cia gũtũigana, no twehere mehia maitũ o ta ithuĩ twarĩa matwĩhagia. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Oh, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Oh, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Oh, zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetosha, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Oh, neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote.
zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. That is very powerful. To appreciate tena. Yes. Ntuthite wega. Mahinda maya nĩ tũkũingĩra ciana tũgwĩta ciana nĩgetha Elder wa ndimi nĩgetha tũtongorie na kũhoera ciana na kũhũra wĩtĩkio. Elder wa ndimi, please. Bwana Yesu asifiwe. Watoto gweciria citinaigua gĩkũyũ gĩa Bwana Gatere maikaro ite-inĩ. Watoto wote ni wakati wa kuomba. Come quickly. Na wale ambao wako na presentation ni wangapi? Ni hawa wawili tu. Msipite zaidi ya hapo. Haya, tuanze na wewe. Praise God. Praise God again. My name is Caleb Mureithi and I have a memory verse. Psalms 119 verse 105. It says, "Your word is a lamp to guide me and a light for my path." Thank you. Yes. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Stanley Ndicho and I have a song. Naishi, natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni udhabiti wangu. Nyeusi ya mwananchi na nyekundu ni ya damu. Kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Wow. JPRC, munaona sasa. Ucio nĩ JPRC na nĩ aramenya harĩa tũrĩ. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Duncan Kimani and I have a song. Kids of God, will you say hallelujah? Kids of God, will you drum to the Lord? Kids of God, will you clap to the Lord? Kids of God, will you sing to the Lord? Amen. Amen. Thank you so much. Kids of God. Anaitwa Kids of God. Praise God. Praise God again. Amen. My name is Oliver Njiro Karaoke and I have a memory verse. Psalm 21 verse 2, it says, "My help comes from the Lord who made heaven and earth." Thank you. My name is Precious Wamboy and I have a memory verse. Exodus verse 133 verse 14, it says, "I will go with you and I will give you victory." I will go with you and give you victory. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Lynette Wanchiku and I have a song.
I wonder why, I wonder why, I wonder why Satan is bad to me. I wonder why, I wonder why, I wonder why Satan is bad to me. He pours my tea, he sits on my bread. I wonder why Satan is bad to me. I wonder why, I wonder why, I wonder why Jesus is good to me. I wonder why, I wonder why, I wonder why Jesus is good to me. He sugars my tea and swelters my head. I wonder why Jesus is good to me. Thank you so much. God bless you. Haya. Satan ameshindwa katika jina la Yesu, lakini Jesus, he sugars our tea and butters our bread. Hau niho hena kiri. Rekei turugame tuburi ule tweteketie. Haya. Nani atasema kwa Kikuyu? Apostles' Creed. Haya. Huko nyuma. Utaifika hapa. Sema ukiwa hapo. Kuja come running. Tukiendelea. Nejeteketie Ngai ya mwene hinya wothe. Na ngetekia Jesu Kristo mũrũ wake wa mumwe mwathani witũ wacirire mwĩtĩ twetagwo Mariamu agĩkua akĩriũka hĩndĩ ya gatatũ igũrũ akĩkua agĩthikwo kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ rĩu aikaire guoko kwa mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru gũkanĩre mũthoriko gũigua nakuo kũherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo moyo utagathira. Amen. Sasa tunaomba tutulie tuombe. Ithe witũ wa igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Wĩ mũthamaki mĩtũrĩre-inĩ itũ, wĩ mũthamaki wa thĩ na igũrũ, ona makĩria mũthamaki wa mĩtũrĩre itũ na ngoro-inĩ citũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova tũrũgamĩte mbere-inĩ yaku, tũgakũgatha mũno na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kuona twagĩrĩire ũtũrathime na ciana mĩciĩ-inĩ itũ ona kanitha-inĩ ũyũ. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo gĩaku kĩnene ma. Na rĩu ciana ici Mwathani mekĩte mbere yaku Jehova, tũkenda kũmaneana na kũrĩ we, o hamwe na ciana citũ iria ingĩ ciothe ikũndũ gũtiganĩte, ona iria ciitũra rĩrĩ tũikaraga kuo, atĩ Mwathani nĩ ũgũcirathima na nĩ ũgũthiĩ ũgĩciĩkaga wega, ũkĩgitagĩra o mwana na ũkĩmũteithagia nĩguo ahotanĩrwo nĩwe. Igũrũ rĩa maũndũ mothe Jehova, nĩtũĩ kũna o mwana wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona acio mĩciĩ-inĩ itũ nĩ makuĩte irathimo. Twagwĩtĩkia na twakũhoya reke irathimo icio ikinyanĩre, ona ithuĩ Mwathani ũtũige ho nĩguo tũkonaga na tũgakũngũigia rĩtwa rĩaku tũkĩona ciana citũ igĩkinyanĩra ona ikikinyo gĩaku gĩkĩhinga mĩtũrĩre-inĩ yao. Na rĩu aya mokire thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova, nĩtũkwenda kũmahoera. Ndungata yaku Daudi harĩ ũndũ orĩtie ona akerirĩria atĩ nĩ atũre nyũmba yaku matukũ matarĩ mũthia, eonagĩre wega waku kuo. Na rĩu wega ũcio Mwathani wonekaga thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩguo tuohoya ciana ici irawonaga mahinda marĩa marĩ gũkũ, ona magĩthiĩ kĩrathi gĩa Sunday school hamwe na arutani ao, reke Roho waku athamake. Na ithuĩ kanitha na aciari Mwathani, o ta ũrĩa twarũgamire tũkĩhĩta atĩ nĩ tũrĩikaraga twĩhokekete nĩ ũndũ wa gwĩtwo gwitũ, nĩguo ciana ici Mwathani igĩikaraga ikĩmenyaga Kristo na imũmenye o we wika, twagũthaitha ũtũteithie kũhingagia mwĩhĩtwo ũcio Jehova, na tukanatuĩke kũmahĩtithia. Gĩtũhotithie na ũtũteithie tondũ wĩ Ngai witũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Sasa tunaenda church school. Twende church school watoto. Mahinda maya nĩ tũgũthiĩ kĩbindi-inĩ gĩa kũgoca Ngai na choirs. Twĩna choir igĩrĩ, nĩ JPRC na choir. Koguo nĩ ngwĩta JPRC nĩgetha makĩgoce Ngai. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarũgamire haha ndaugire mũndũ wothe nĩ wa JPRC,
Koguo turugame ithuothe twikirerwo daima mimi Mkenya. Our pillars are talking on patriotism. Ni fahari yetu, udugu ndio nguvu, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe. Lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni udhabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Na mateso, kwa vilio na huzuni, tumenyakuliwa uhuru na mashujaa wa zamani. Hawakushushwa na risasi, hawakufungwa gerezani. Nia yao ukombozi, kuvunja pingu za ukoloni. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni udhabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Ni wajibu wetu ni kuishi kwa upendo, kutoka ziwa mpaka pwani, kaskazini na kusini. Ishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni udhabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Mungu Baba twaomba, Uilinde nchi yetu, tuishi kwa upendo, chuki situmalize, tuungane tupendane. Ni wewe Mungu pekee, Mungu Baba twaomba, uilinde nchi yetu, tuishi kwa upendo, chuki situmalize, tuungane tupendane. Ni wewe Mungu pekee.
choir. Let us appreciate you once again. Good. Mahinda maya nĩ tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni na kuonera maũndũ nĩ our session clerk, Elder Mugambi. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ nguoya kahinda gaka handũ-inĩ ha parish minister na handũ-inĩ ha CAC session ndĩmũkaribishe inyuothe thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ PCA Mũkũyũ harĩa tũkagoca Mwathani na tũkaigua kiugo gĩake. Karibuni. Ũgĩkorwo wĩ mũgeni nĩ rĩa mbere gũthoma na ithuĩ no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame nĩgetha tũmenyane. Labda ni siku ya kwanza umekuja kushiriki, tafadhali simama ili tujuane. Haya, ndio turia gũkũ, karibuni. JPRC muthenya wa ũmũthĩ nĩguo mea celebrate the climax. Majĩrĩirie ũhoro ũyũ muthenya wa Monday na nĩ makoretwo na activities. Na ũmũthĩ nĩo makĩrĩ on duty and they have been here, they have served us very well in the first service and this is the second service. Let's appreciate them. Thank you JPRC. Sunday ino tũkũroka ya kiumia gĩkĩ Ebenezer district
nio magũkorwo magĩtongoria koguo mathi na mbere kũhoera kiumia kĩu Ebenezer District. Nĩ tũrĩ na seminar ya atongoria othe, atongoria ikundi, deacons aitũ othe na atongoria a project steering committee, the officials hamwe na elders. Muthenya wa Saturday 27th nĩguo seminar ĩyo ĩbangĩtwo na ĩkanjĩrĩria thaa 2 na nĩ kũrĩa BTL. Transport nĩ gũgakorwo na bathi gũkũ thaa 1:30, no arĩa mena ngari ciao to gwĩthi magathiĩ. BTL ti haraihu, nĩ haha Ruiru, na we are all invited, those leaders. It's a crucial meeting, nĩyo ya mbere thĩinĩ twĩ parish ya Mũkũyũ, koguo nĩ wega andũ macemanie hamwe nĩgetha tũcire ũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ na infant baptism, gũbatithio gwa ciana, nĩ gũkahappen ũguo mũthenya wa Sunday Ngai atũkinyanĩria in the Kikuyu service. Koguo arĩa mareyandĩkithĩtie na nĩ mokire kuona mũtungatĩri mũthenya wa Sunday during the second service, Kikuyu service, nĩguo ũkagĩa na gĩbatithio. Arĩa hihi matahota gũka mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, nĩ magũbangĩrwo mũthenya wa English service. Koguo English service nĩ tũkũheo date later. Holy Communion nĩ gũgakorwo na gĩathĩ mũthenya wa Sunday during the second service. Na arĩa mokaga first service onao nĩ magũbangĩrwo na date nĩ tũkũheo mũthenya ũcio later. Nĩ tũkũheo mũthenya ũcio rĩngĩ kwarĩkia gũbangwo. But Sunday coming there will be Holy Communion, koguo tũthi twĩharĩrie. Na no wega hĩndĩ ya mũthenya twĩna Holy Communion andũ magoka na Holy Communion cards nĩ cihũragio, na okorwo ndũkĩrĩ ũkĩone Elder District ũkiuge kũrĩa yagĩthire, tondũ wĩkorwo wĩ full member no wega gũgĩũka nayo. Ngai wa muoyo mũrathime tũgĩka ũguo. Youth desk nĩ maratũmenyithia nĩ makoragwo na activities marĩkia service, koguo aciari magakoragwo marĩ aware nĩ kũrĩ activity mekaga marĩkia service, na information ĩyo twĩrwo tũmũkinyĩrie. District fellowship no tũrathi na mbere ku fellowship mũthenya wa Wednesday o ta ũrĩa twĩtĩkanĩrie, na this week the fourth Wednesday of the month district nicio ciĩkwĩorganize, nicio itigĩirwo ciethe mũhunjia na meorganize. No 7th of August men fellowship nĩo magatongoria thĩinĩ wa district citũ, koguo men fellowship mathi na mbere kwĩharĩria 7th of August. Nayo 14th of August ayuthi aitũ na high schoolers nĩo mahetwo kanya kau nĩgetha magatongoria thĩinĩ wa district citũ tarĩki 14. Nĩ tũrĩ na briefment kuma kũrĩa Shalom District, nĩ tũkũmenyithio ũhoro family ya Grace Njoroge kana ũrĩa twĩtaga Wanyongo, baba wao nĩ ahurũkĩte. Tũkamenyithio mathiko nĩ ma mũthenya wa Wednesday kũrĩa Ituro, na Ituro ĩ kũrĩa Gatundu South. Koguo tũthi na mbere kũhoera family ĩyo na kũmanyitĩrĩra rĩrĩ maracakaya nĩ ũndũ wa kwehererwo nĩ baba wao. Nĩ tũramenyithio nĩ gũkorwo na fellowship mũthenya wa ũmũthĩ thaa 11. Kuma Shalom District nĩ marĩ na mũyuthi wĩtagwo Dennis Chege, onake mamu wao nĩ ahurũkĩte. Dennis Chege nĩ ũkoragwo wĩ mũmemba witũ. Tũkamenyithio mũthenya wa mathiko nĩ Thursday kũrĩa Karatina. Tũthiĩ na mbere kũiga family ĩyo mahoya-inĩ rĩrĩ matigĩtwo rĩrĩa mamu wao ahurũkĩte. Thĩinĩ wa Birishiba District na tũkamenyithio Catherine Wairimu onake mamu wao nĩ ahurũkĩte, na tũkamenyithio mũthenya wa mathiko nĩ Friday kũrĩa Gathirũ-inĩ thĩinĩ wa village ĩtagwo Gĩtombo village, na kũu nĩ thĩinĩ wa Gĩthũngũri sub county. Tũririkane family icio na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmahe hinya. Nĩ tũrĩ na ngatho kuma he family igĩrĩ. Family ĩmwe nĩ ya kũrĩa Bethlehem District ya Alice Wairimu Gĩcoya, nĩ macoketie ngatho kũrĩ Ngai makauga ona inyuĩ mũrathimwo nĩ ũndũ wa ũrĩa mwamanyitĩrĩire rĩrĩa merĩga gũtigwo nĩ baba wao, na makaheana kĩheo kĩa 3,000 o hamwe na kandi. Ona kandi ĩno yandĩkĩirwo kanitha na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Family ĩyo ĩngĩ nĩ ya Birishiba macoketie ngatho, na nĩ family ya Bernard Kĩarie magacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwamanyitĩrĩire rĩrĩa merĩga gũtigwo nĩ mamu wao. Mũkauga Ngai wa muoyo mũrathime na athiĩ na mbere kũmwĩka maũndũ mega, na nĩ maheanĩte kĩheo kĩa ciringi 2,000. Macio nĩ mũtuma namo. Ngai wa muoyo mũrathime. Na ũmũthĩ tũra celebrate JPRC
na nĩ mwakiona ũrĩa maratutongoria na ũhoro wa patriotism. Koguo nĩ ngwenda gwĩta chairide wa JPRC atwĩre ũrĩa matariĩ na ũrĩa mekĩte kiumia kĩu na nĩ atĩa marenda gwĩka kuma hau ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere. Karibu. Praise God. Praise God Church. Nĩ ndetwo chair wa JPRC nĩ ũndũ wa geni njĩtagwo Wangui wa Njenga. Kristo wa Ngai nĩ mwathani. Na njuge nĩ tũkenete ta JPRC. We've seen your support, even the support of our parish minister and the session. Nĩ tondũ nĩ twaraunchire mũthenya witũ wa JPRC tũtongoretio nĩ mũtungatĩri witũ na twaraunch nĩ tũgĩte nĩ tũgũsend messages WhatsApp. Gwĩciria arĩa me PCM kũyũ WhatsApp nĩ monire nĩ twatũmire messages. You know, we are supposed to link you with what is happening in the country, isn't it? Na nĩ twatũmire na tũkĩonania maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Even the latest, yari the 11 nominees who are supposed to be vetted. Tieka nĩ muonire ũguo. Nĩ tũramenya kwĩna andũ aingĩ matoĩ kwĩna CS mathurĩtwo. Tiguo. Nĩ kwĩna aingĩ matoĩ no nĩ twekĩrire group-inĩ because we are talking of participation. That is one of the pillar. Know what is happening in the country. Na nĩ tũtũmĩte maũndũ maingĩ na nĩ twatũmire the amendment bill ĩrĩa yarĩ ya county ya variation and rating tondũ ĩra affect we no tũrũgame on the fence tuge ndĩratũ affect but it is affecting us. Most of us are in Kiambu County, isn't it? Twarega gũ participate na kũheana maoni maitũ tũcokaga thutha gũcoka kuga we were not consulted. Wagĩrĩirwo gũ consult watia angĩkorwo we roheane maoni ndũraheana kedigere hau. Alafu nĩ tũthiĩte na tũgacerera a needy family as part of mercy visitation na tũkahoya na family ĩyo na nĩ tũkoretwo na fellowship itũ na tũgabanga nginya our two services nĩ muonete ũguo twĩkĩte tiguo na ngũgweta tu maũndũ merĩ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ tũnotete as JPRC. There is no justice for breastfeeding mothers. Wa mama hoi. Yeah, there's no justice for breastfeeding mothers. Tondũ matingĩhota kũhe ciana ciao irio kanitha-inĩ thĩinĩ. Tiguo. Koguo maumaga harĩa nja magaikara thĩ hau baranda-inĩ makaraga cuka makarora twana twao wega na kĩna kũmahe irio. And as JPRC that is not justice. Tũrenda maikare handũ hega mahorerete twĩkĩre tu benches kũu nja. That is our project. What we are looking forward to do. Twĩkĩre tu benches atumia acio magaikara hau makarora twana twao o magĩthikagĩrĩria gĩthomo. And in the future Ngai atũteithie no twĩkĩrega tent handũ hena tu bench na twĩkĩre screen hau nĩgetha matikae kũmi service because that is justice. We are called upon to see that there is justice and there is peace. Na mũtumia ũcio gũkorwo ena thayũ harĩa nja onena mwana wake agĩthikĩrĩria gĩthomo na ndekũmis na ndegũikara gũkũ mwana anegenage nĩ kũhũta anegene na thumbũre arĩa angĩ tiguo. Ũndũ wa kerĩ JPRC at the headquarter we are called upon to be mediators. CJ is justice, peace. R is reconciliation. As part of reconciliation, twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ andũ a kũiguithania andũ. Tiguo. Tondũ kwĩna thayũ ona kanitha-inĩ na mĩciĩ-inĩ bũrũri wĩna thayũ. Na JPRC headquarter nĩ mokĩte na program ya gũtrain andũ matuĩke aiguithania, mediators. Twĩ hamwe. Koguo arĩa mena interest mwanyitana mwakinya andũ 20 nĩ tũkũmeta moke mwa mũtrain gũkũ. Training nĩ 1 week full time from 8 to 5 na marĩhi nĩ between 35 to 40,000. After that you become a certified mediator. Na waheo certificate ĩyo ona igoti rĩrĩ rĩa Rũirũ nĩ marĩgwethaga tondũ thirikari nĩ ronire sometimes there's delayed justice. Macira maikaraga igoti-inĩ magatũra nginya andũ makuage o ũgĩthiaga gũcira. Na no mwĩtwo mwarĩrie neighbor waku wĩna cira na ũngĩ ũmaiguithanie na kũgĩe ndũgũ. Tondũ mwateng'era gũtwarana igoti-inĩ in most cases mũtiko mwĩ ndũgũ. Kana atĩa? I'm sorry Madam Magistrate. Mwatwarana igoti-inĩ mũtikoragwo mwĩ ndũgũ mũkĩrĩkia kesi. Kana atĩa? No rĩu tũrenda ta kanitha kũrũgama na macira mau mangĩtũma na nĩ tũcira tũnini. Rĩngĩ nĩ ũici wa ngũkũ ng'ombe yaku kũingĩra kwa neighbor mũtũrĩte mũmenanĩte nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini ta kau gagatũma wage thayũ na tena ume wega-inĩ wa Ngai. Tiguo. Koguo nĩ tũrenda gũtrain aiguithania kana mediators. If you are interested, let us know. And it is part of giving back to society. Koga kĩhe bũrũri kĩ?
no gutinda ukiuga bururi nduratuhe we ukahe bururi ki na we uri uguo tiguo. At the same time njiraga andu it is side hustle thikũ ici tũtiretha side hustle tondu wetwo igoti-inĩ. Madam Magistrate will tell you that ũkũrĩhwo nĩ igoti ĩgũkwĩra ũkahe na kĩci haha, so you are certified, ũkaũcire cira ũyũ, warĩkia ũkũneo ngiri ciaku ta 20 wĩrwo wĩthiĩre nĩ warĩkia cira, na ithe ndwathiĩ wacainwo igoti-inĩ atĩ nĩ mahũtũkia ũguo. Nĩkĩ kĩngĩ ũrenda? So with those few remarks, njĩtĩkĩria njĩte JPLC officials. May introduce na maige position area makoragwo nayo in JPLC, and we are still looking for more members. JPLC nĩ andũ othe. Njĩtagwo Gathogo na ndĩ mũhonoku treasurer. Evelyn Wairimu, Vice Secretary, na nĩge Ndagai. Rachel Muthoni, ndĩ mũhonoku, Vice Chair. Muthoni Thuo, ndĩ mũhonoku, Secretary. Mwathani agocwo, Alice Dani, nĩ niĩ patron wa gĩkundi gĩkĩ, na nĩ gĩkundi kĩega, na nĩ tũrenda kĩmenyeke, na nĩkĩo tũramwĩra inyuothe mũrĩ a JPRC, tondũ maũndũ macio mothe marĩa matũthiũrũrũkĩirie nĩ ma JPRC. Koguo nĩ tũkũ-invite ũguo charity auga, nĩ tũkwenda andũ aingĩ Ngai wa moya mũrathime. Thank you very much. Twina members mekuria ushers and they are members of JPLC. This up your hand. Nancy, I can see you. Yes, thank you very much Muthoni. Thank you Tabitha. Na angĩ maima first service na nĩ kũrĩ maima youth service. Koguo no tũrathiĩ tũkĩingĩhaga. Tugaga JPLC is for everybody. You need to share information. It is linking the society and the church. We mũrĩmi nĩ tũrenda kũmenya mbegũ iria ũhandaga cigatherema. Tiguo. Koguo wakira na information hiyo ndũratũteithia as JPLC. He andũ marĩithagia mbũri cia gũkama cia Germany anga ciaku. We need to know that. Nigetha members yetu matuike empowered, isn't it? Si tunasema tufanye kazi pesa iwe mfukoni. Katũgũkĩgĩa na mbeca atia mũhuko. Ndũngĩarĩria andũ ahũtu. Tũrenda to empower andũ aitũ na magĩe na mbeca mũhuko. So with those few remarks, let me invite our guest speaker today, Honorable Joan. Madam is a senior principal magistrate. Damwĩta Honorable mũtigecirie nĩ MP mahota kwambia handshake. Please don't greet her. Ira ingine ya Gen Z. Honorable Madam Joan, the senior principal magistrate, na at the same time, ni akoragwo National Committee on Alternative Justice System. Ni egũtwarĩria more na ni introduce more because I know ni akona ngofia nyingi. So karibu sana madam. Murega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mũringe wa Irura. Ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Thiaga kanitha wa Gospel Outreach wa Thika Town. That's where I fellowship. Today I'm in your midst and I am blessed. I'm so happy to be here. I didn't come alone. I came with my sister. Just stand up and wave. Etago Wairimu. Thank you so much for allowing me to be in your midst. Nengo tukania Gĩkũyũ na Gĩthũngũ mũnjohere. Otaugo maigua tutagawĩra na igoti. Ngoragwo igoti rĩ Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo. No Kĩgumo. Kũrĩ mũndũ wa Kĩgumo gũkũ? Gũtirĩ andũ a Kĩgumo gũkũ? All right, ũgĩthiĩ Kangarĩ nĩkuo ngoragwo. Turutaga wĩra na Evelyn, Vice Secretary wanyu, na through her nĩguo JPRC mani invited gũkũ nĩgetha twarĩrĩrie na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wao
gutuonia patriotism etiguo tondu kuri handu tukinyite tukona ta kurahitana neguo no riu ni turenda gwika atia kunyitanira nginya na makanitha nigetha tucokia ki ruwe mukaro neguo tucokia ruwe mukaro etiguo thank you. So as our chair has said, I am a member of the National Steering Committee, a committee that was appointed by the Chief Justice to implement policy on alternative justice. Before we were appointed, we had a 4-year task, or we were in a task force that went around the country, tugithiururuka bururi wothe, tugicaria kana ni kuri njira ingi tiga igoti andu mahuthagira nigetha gutua macira. Na inyuĩ ta andũ a Rũirũ, nĩ kũrĩ njĩra ingĩ andũ mahũthagĩra tiga igoti? Nĩ kũrĩ? Ciĩkuo nyingĩ mũno, ona inyuĩ mwĩkaga o mũthenya, no mũtiũĩ nĩ alternative justice mũreka. Ĩtiguo? O mũthenya rĩngĩ hau itũũra-inĩ rĩaku he mũndũ ũkaga ena gathĩna agagũtarĩria na mũgacaria kĩhonia. Handũ ha gũthiĩ igoti-inĩ rĩ, ũkamũhe kĩ? Kĩhonia gĩake gĩa cira ũcio. Angĩthire igoti-inĩ, atũkore kũrĩa igoti-inĩ, already turauga twĩna macira maingĩ. Nĩ mũiguaga Chief Justice akĩheana kĩndũ gĩtagwo State of the Judiciary Report, ĩtagwo tũmĩtaga soja. Akĩheana report ĩyo amwĩraga Court of Appeal ĩna macira milioni cigana ũna. Chief Magistrate icio rĩu cia thĩ kũrĩa ngoragwo kwĩna macira milioni cigana ũna. Kũrĩa kwao kwĩna macira makiri maigana ũna. Nĩguo? Na tũkoiga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa matwathĩte anene aitũ, twagĩrĩirwo nĩ kũrĩkia cira na thikũ 360, sorry. Cira wagĩrĩirwo nĩ kũnina igoti-inĩ 360. Wakĩria hau nĩguo ũcio tũreta backlog, na nĩguo ũcio okaga kũmwĩra kwĩna macira makiri matareka atĩa, matarĩ maracirwo. Twĩ hamwe? Na macira macio maga gũcirwo rĩ, mũndũ ũcio nĩ arona justice? No athire igoti-inĩ nĩgetha eke atĩa? One justice. Na rĩu koguo agagĩikara igoti-inĩ mwaka wa mbere ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩrwo, no tondũ nĩ akorire mangĩ makũrũ rĩ, ithe timo tũkwamba kũdili namo. Ũyũ mwerũ tũkakuga wetere, koguo magathiĩ mongererekeire, na nĩkĩo tũkinyĩte macira macio makiri ma macira marĩa marĩ kuo igoti-inĩ. Nĩguo? Rĩu rĩ, katiba itũ rĩ, katiba ĩno ya 2010, kipenge article 159, na tugĩte authority ya igoti yumĩte kũrĩ mwananchi. Nĩguo? Ikuyu nĩ kĩrandisha. Drafters a constitution rĩ, marora makĩona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na njĩra nyingĩ cihũthĩkaga cia gwĩka atĩa, cia gũtuithania andũ, kana cia kũiguithania, tugũtuithania, kũiguithania andũ. Nĩguo? Koguo harĩ article 159 2C rĩ, makiuga igoti rĩ promote, igoti rĩke atĩa, rĩhe hinya njĩra icio ingĩ cia gwĩka atĩa, cia gũtuithania macira kana cia kũiguithania andũ. Na nĩkĩo our chair aratwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ, tũthome mediation. Nĩguo? Twĩke mediation nĩgetha tuheo macira macio maingĩ makomete magoti-inĩ rĩ, mamwe mamo no mũmahote. Tondũ nĩ mahũthũ, o kĩrĩa hihi kĩgirĩtie makinyĩrĩrwo rĩ, nĩ gũkorwo rĩngĩ mokĩte magĩkoragĩrĩra mangĩ. Nĩguo? Koguo magathiĩ magĩkaga atĩa? Tunasema mrudikano, backlog. Makaingĩha. Koguo ona ndaikara kĩgumo, ona ndingĩikara itegũthiĩ rũtha, itegũthiĩ ranji, itegwĩka atĩa, ndingĩmanina. Nĩguo? Tuge ndaikara thĩ kuma kĩroko thaa 2 kinya thaa 11, na ndinauma break atĩ nĩgetha hote kũigua macira marĩa mothe mekuo. No hote? Ũguo nĩkĩo drafters a constitution monire
igoti they promote alternative justice systems. Nemwe yacio neyo twerwo ni chairperson na area National Steering Committee ipromotaga ni the traditional one or the informal one. Ugo ndakwira atiriri, we uikaire gwaku ni ukoragwo ni neighbor yaku agakwira ndina gathina gaka ng'ania anjikite, we ugacaria uria ungiona ng'ania uyu umwikite ukamwariria mugacaria kihonia. Niguo mwacaria kihonia ri handu ha uria akaigotini na thina ucio ri mukauninira ha. Oyo turamita informal justice kana turamita traditional dispute resolution mechanisms. Na ni kuga atiriri, hindi iria twa colonize ri muthungu atwonirie macira maitu mothe tutwarage ku igotini. Niguo muthungu atwonirie maundu maria aciari aitu ana hau kabere mekaga ri dio kiugo kia matiri mahituke ni mahinda. Niguo koguo agituonia kuria tungiona justice noko na agithondeka kindu gietagwo African court. Niguo the native court kaingi akaga handu iguru nigetha kona gakikorwo. Niguo ni muona waguo na koguo kundu igoti riakethwo handu iguru kana mawabici ma thirikari. Iyo yari idea ya muthungu kana yari ito yari ito. Muthungu agioka agitukuira meciria agituonia uria athuri atene maikaraga thĩ rungu rwa muti makaiguithania andu na makahota kuthie na mbere mari na thayo. Uguo ni muhituke niki ni mahinda. No riu twarora ri tweka research ito as a judiciary ri twathie around the country ni twakorire ati kou matura-ini kana kou andu maikaraga ni mari njira nyingi muno mahotaga ku resolve mathina mao na mathina macio matikinyaga igotini. Na koguo nikio mutungi wa katiba ri na uge wake ona tatakinyirite gutuma task force ri akiona ni wega tumikire haha nigetha tukiatia tuhe hinya maundu macio ndiramwira ni mwikaga. Na nikio giatuma ndigwire uguo mwikaga mugatuma andu maiguithanie na mathie na mbere na guikara na thayo matura-ini manyu. Mukoragwo mugipromote ke justice uria katiba irauga atia iroiga twike to promote justice nigetha andu mathie na mbere na gwika atia na guikara na thayo. Na ungirora uguo I'm so happy that the church has taken it up, even having come up with a Department of Justice and Reconciliation. Why? O hindi yo tugika research itu ni tuonire he kindu twitaga riu thiini wa justice the river of justice. River of justice iratuonia atiriri aya kawaida ri rui rukianjiriria ruhana atia rukoragwo rwi kanini gagathie kanenehete. Niguo agekinya kuria iria-ini ri ni kirui kinene ta Wasonyiro kana ta Sagana ino Sagana gekinya Mombasa ri ikinyaga ri karui kuria umire ikinyaga ri kirui kinene muno itiguo. Now the justice is opposite. Justice, the river of justice is different. River of justice ihana atiriri ikiajia tutwere unenyu aria mena thina andu aya me haha kanitha-ini ninyu mwena thina kou matura-ini no twanjiriria riu guthie na mbere na rui rwitu rwa justice rwa gucaria kihonia ri tukakora gikundi giki ri yathie kwi mutungatiri gikundi kiria ri yathie kwi wabici yake yo haya kiria kingi giathie kurio koguo andu aria manginyagira ri ni andu 5 hari inyuothe. No ni ndiramwira atiriri ndina murundika no kuria igoti-ini ndiranina macira manyu. Angikorwo aya mathie kwi mutungatiri ni monire kihonia ri aria wajira mathie kuri ki session ni monire kihonia ri aria mathie kuri ni athi nyonire kihonia ri na kio rio ngiathie
then nĩkĩ kĩragiria ithuĩ ta igoti tũrute wĩra na andũ acio? Nĩ harĩ kĩndũ kĩragiria? Na nĩkĩo wa mbere nĩ ndĩrakena nĩ kũigua chairperson akiuga twambe twĩrute mediation. Nĩguo? Tondũ rĩu kũu ũguo, na rĩu wega wa mediation nĩ because it is also alternative. It is alternative to the formal court. Ĩtiguo? Na rĩu wega wa mediation waruta wĩra na igoti ũgakĩheo kanyamũ kanini. No nĩ tũrenda oro ũguo tuge atĩrĩrĩ, tũtegũuga atĩ kũrĩ kiugo agweta na nĩ kiugo kĩa bata mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩrire neighbor yaku okire agĩa na solution rĩ, nĩ ũrĩhirwo? You gave that advice. Koguo rĩ, it is your giving back. No igua chairperson witũ atwĩra ũguo atĩ you're giving back. You're helping your people live in peace. Twĩ hamwe na tweka research itũ tuonire hĩndĩ ĩyo tũra promote maũndũ macio, andũ acio nĩ mathiaga na mbere na gũikara na thayũ, andũ acio nĩ magĩaga justice yao na ihenya, na ũndũ ũcio tũra promote nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire, nĩ ũndũire witũ. Nĩguo? Nĩ ũndũire witũ tũra promote. Atĩ tũrauga atĩrĩrĩ, harĩa mbere mũbeberu nĩ atũkuĩire meciria, agĩtuonia atĩ kũrĩa tũngĩona justice no in the formal court. Otokĩte woho mũndũ ũrĩa ũngĩ ndangĩkena. No he kĩũria kĩmwe ngũkũria. Nĩ ohwo. Ohwo we kũrĩ kĩndũ waheo nĩ igoti mũthenya ũcio ndamuoha. Ũkũinũka na ndũnaheo. Na rĩngĩ reke tuge athũkirie nyũmba yaku. Kana unire mũtĩ waku. No korwo nĩ mũthire mũikara na elder wa kanitha kana ona wa kũrĩa mũciĩ village elder kana cifo waku, nĩ angĩkwĩrire atĩrĩrĩ, mũtĩ ũyũ wake ũragũithirie rĩ, no 5,000. Mũcokerie 5,000, we athi akenete na we wehererio kuohwo. Nĩguo? Tondũ no akĩohwo. Oke ndĩmuohe mĩaka 3, oke ndĩmuohe mĩaka 5, no agacoka ũrĩa ũngĩ atarĩ aiganĩra tondũ mũtĩ wake nĩ wekire atĩa? Mũtĩ nĩ twatemire. Niĩ ndokire ngĩrora watho ugĩte mũndũ atema mũtĩ, mahũrĩra mbica ndona mũtĩ nĩ mũteme. Ndarĩ ũndũ anjĩra kĩrĩa gĩatũmire ateme mũtĩ wene. Ndatwara kũ? Thĩinĩ wa Mathayo 5 mũtungatĩri harĩ handũ etwĩraga atĩ tũiguithanie ũranakinya igoti-inĩ. Nĩ Mathayo 5? Mathayo 5 kwanjĩrĩria 25. Nĩ ũgũtũthomera ũrĩa arauga? Tareke twĩrwo ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩratwĩra, nĩgetha njoke ndĩkie tondũ ndiramenya ũheire ndagĩka cigana na no njarie mũno. Haya, ndaheo ndagĩka 5, reke tũthomerwo nĩgetha nine. Mathayo 5 rĩ, hau harauga atĩa? Hiũha kũiguana, maitho makwa no njĩkĩrire maitho. Hiũha kũiguana na mũgwĩtia hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ nake njĩra nĩgetha mũgwĩtia ũcio ndagagũtware kũrĩ mũtuanĩri cira nake akũneane kwĩ mũnene wa athigari ũgaikio korokoro-inĩ. Ĩratwĩra atĩa? Hiũha wĩhĩkahĩke kũiguana na kĩ? Na mũgũthitangi. Tũmwĩtaga mũgũthitangi na ũkorwo ti mwĩtaga mũgwĩtia. Ndingĩkwĩra mũgwĩtia nĩ ũkũrigwo nĩkĩ aragwĩtia. Tũmwĩtaga mũgũthitangi. Ĩtiguo? Hiũha kũiguana na mũgũthitangi. Ũtanakinyio kũrĩ ũ? Jaji. Ndakorwo ndakwĩra ũguo. Niĩ nderwo nĩ ũtemire mũtĩ wene rĩ, gũcoka harĩa watho thome njuge ugĩte nguohe mĩaka 5. Nĩguo? No korwo nĩ mũiguithanirie mwĩ njĩra-inĩ mũke mũnjĩre ĩ nĩ ndĩratemire mũtĩ wake nĩ wa 10,000 nĩngũmũrĩha. Niĩ nyandĩke nĩ marĩhana. Andũ acio mainũkaga mekĩte atĩa? Makenete. Nĩguo? Haya, ngũhe ngerekano ĩngĩ. Andũ aya erĩ rĩ, mũtĩ tũrĩ oho mũtĩ-inĩ. Mũtĩ ũyũ wĩ mũhaka. Nĩ kũrĩ fitina icagi-inĩ.
Mundu mwene okiraga kiroko agathongithia muhaka. Na mwana mwaigua guo? Athongithia muhaka ri. Kiroko kau magokanirira. Umwaka rumana. Metanaga atia? Twe kanitha-ini metanaga ciugo icio njoru itiguo. Ithuĩ tiongire gwĩtana. No nĩ mwene metanaga ũguo itiguo. Kũrĩa icagi-inĩ. Niĩ ngareherwo nĩ marumanire. Marumana rĩ. Ndathoma rĩ ndakiona ciugo iria tirwo rĩ na akĩrĩ na mũira ona nĩ andeheire twana twake tũrĩa tũnini tũiguire agĩtwo rĩ. Ngamuo ngoha mĩeri igana. Irumi nĩ mĩeri 6. Haya. Ndamuoha mĩeri 6 rĩ. Mũhaka nĩ twacokia. Ha. Athiĩ njera rĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo remission. Koguo ngũmuohete mĩeri 3 agathiĩ 3. Nĩ iguaga ũguo. Kũrĩa nĩ mataraga makĩnyihagia. Athiĩ 3 rĩ. Thĩna harĩ oha. Rĩoha rĩ tiguo. Magoka. Makĩenda ũyũ akĩenda gũka gũcokia mũhaka wake na ũrĩa ũngĩ rĩ. Makagũthana. Ngareherwo na ihenya na ũcieci akamba agatwarĩrwo. Ũcieci agatũma kũrĩ. Ĩndĩ matiakĩikania. Ona matinaumia no nĩ maikania. Ĩtiguo. Maikania rĩ. Ũcieci akandĩka kĩ? Assault. Assault nĩ harĩa mũgurarire hanini. Kũgurara hanini. Ũcieci agekĩra P3 form ya ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ agoka akauga nĩ aragurarĩte nĩ aratihĩtio hanini. Ithe ndatihĩtio. Nĩ ũguo nĩguo njagĩrĩirwo nĩ kuona. Nĩ mũti? Ngamuoha mĩaka. Kana ona angĩaga kũmuohete tũĩ. Nĩ muohe ũmwe. Reke tũnyihie matukũ. Nĩ muohe igana. To nĩ agĩtĩkĩra. Nĩ maraikanirie. Athiĩ mwaka ũmwe rĩ. Athũkũme kĩoho kĩndũ mĩeri 7 ũguo. Acoke. Mũtĩ ũrĩa ona thĩna. Mũhaka ũrĩa ona thĩna. Nĩ mũige. Nĩ tũcokirie mũhaka. Tondũ niĩ ndĩrarora kĩ? Nguraro kana irumi. Nĩguo. No harĩ na root cause ya irumi. Hena root cause ya kũguraria. Ĩtiguo. Mĩeri 7 nĩ yathira. Mũndũ wa mũhaka nĩ mũiganĩru. Mũndũ wa kuohwo nĩ mũiganĩru. Magwĩka atĩa? Rĩu makuona ona gũtira ndirateithĩka. Karohio hua rĩu ateme biũ. Eke atĩa? Ateme biũ na ateme harĩa hena ihĩndĩ harĩa kũguraria biũ. Ateme harĩa hena ihĩndĩ ndagĩtarĩ rĩ ũrĩa wĩ gũkũ nĩ agũtwĩra hau hetagwo grievous. Ĩtiguo? Grievous harm. Na nĩ tũrona nĩ mũteme ona rĩngĩ ona nĩ mũteme ona angĩ matemanaga biũ. Atema guoko. Gũgakorwo ndarĩ kũmwe gwĩna kũu na kũu gwĩna gũkũ. Rĩu rĩ ĩgetwo kĩ? Grievous harm. Grievous harm rĩ ĩgagĩũka ndagĩtarĩ ndakĩandĩkire maandĩko. Makuga atĩrĩrĩ andũ aya rĩ nĩ mararũire na ũyũ nĩ aramũtemire naba. Na mũtema na banga rĩ ĩno nĩyo medical report. Watho niĩ ũnjĩrĩte nyonie atĩ nĩ mũteme. Thikĩrĩrie ũira harĩa andũ monire agĩtemwo. Ĩyo yohagwo yandĩkĩtwo life no nĩ tũmĩohaga mĩaka 4. Koguo rĩ wathiĩ mĩaka 4 rĩ ũikare 2 na nuthu. Ĩtiguo? Okay. Kũrĩ mũndũ ũmwe ũtũraga thĩinĩ na ũngĩ. Nĩguo? Harĩ andũ aya erĩ. Rĩu njĩra atĩrĩrĩ ũrĩa matukũ make marahorera kũrĩa thĩinĩ rĩ nĩ mũkenu. Rĩu rĩa mũico agoke atĩa? Ekĩre mũguĩ ndawa. Agũtaimie ũtukũ. Akũrathe. Rĩu cira ũcio rĩu ningĩ nginya ume gwakwa ũthiĩ high court. Tondũ rĩu Amanda wĩkagĩrwo kũ? No rĩu ndĩrenda rĩu kũmũria kĩũria kĩmwe. Nĩ harĩ na gĩtũmi kĩa andũ acio mathiĩ macira macio mĩaka ĩyo yothe. Tondũ nĩ harĩ na kĩndũ kĩrĩa marora. Koguo tũrenda tũrore kĩ? Kĩndũ kĩu. Tũkĩrore tene nĩgetha tũtige kũingĩhia kĩ? Macira igoti-inĩ. Tondũ ko nĩ twarorire atĩ thĩna waya nĩ mũhaka rĩ. Tũngĩamatwarire ti igoti rĩa criminal, tũngĩamatwarire rĩa mĩgũnda. Tũke tũmere atĩrĩrĩ na tũhũthĩre o athuri a itũũra tondũ nĩo moĩ mĩhaka ũrĩa ĩigĩtwo. Nĩguo?
athuri itora ithetio moe kwa kama gwakinyite haha ona twakumakite na muti uria etiguo no tama itu ni endaga twokokie ke mihaka etiguo so ugakora dispute no ni ya muhaka no ikara magoti-ini ehithitwo irehagwo umuthe karehwo ni irumi rucie karehwo creating disturbance kana assault rucie karehwo grievous muthenya ucio ungi tugathie mada no korwo ni twaikaririe andu aya thi o muthenya uria marumanire ri ni tungiamenyire marumana ni undu wake wa guokokia muhaka na nä kä å guo nä kä o tå rauga atä rä rä to promote alternative justice tondå alternative justice nä ratå hota gå tå teithia kå resolve dispute icio na ihenya handå ha gå tå ra escalataga ä cenjagia å må thä goka nä å guo ndamå tarä ria no korwo tå mä resolve rä ya må tä kana ya må haka nä tå ngä nini so uria ngumwira ni atiriri we support the justice committee or the justice and tuthie na mbere na kwitikira kuruta wira nginya na magoti ku form committees ku uguo matura-ini maitu kuria macira mangihota gutumwo nginya ni igoti nigetha to resolve disputes icio imwe ciroka igoti-ini citagirirwo ni gukinya magoti-ini na nigetha tuhote go promote peace kuri andu aria tuikaranagia nao. Thank you. Thank you very much, Honorable Senior Principal Magistrate. Nĩ twathoma, tũtiathoma. Ndikwaria mũno tondũ ndikwenda kũndairiti ũhoro ũcio, nĩ tũrikĩrie nĩgetha ũingĩre, nĩgetha tũmenye macira marĩa twĩ namo kũu rĩ. How we can help our people. Nĩgetha tũtige gũthiĩ makinya mau mangĩ matagĩrĩire. May God bless you so much even for your time and for that. Na nĩ tũrĩ mwĩta rĩngĩ rĩrĩa twĩ na time nyingĩ. Onokorwo nĩ weekend tũikaranie Saturday. Thank you very much. Thank you our chair lady na magistrate. Asante. Mahinda maya nĩ tũkũruta iheo iria tũreheire mwathani tũgĩtongorerio nĩ Elder Alice. Mwathani agocwo ngwĩciria nĩ mahinda mega tũgoce mwathani na iheo iria tũkĩte nacio ngatho tithe na maũndũ mothe marĩa tũkĩte gũcokeria Ngai ngatho namo. Koguo deacons please harĩ up nĩ ũndũ wa time. Na Ben kĩarie nĩ ndĩrerwo nĩ ũkwendaga kũgoca mwathani wĩharĩrie tũkĩruta iheo nĩ ũkũgoca mwathani. Hiũhai nĩ ũndũ wa mahinda. El Shaddai here. Na arĩa mwĩna tithe mwĩharagĩrie Riverside. Tirisia ndegwa tũnyitĩre kĩondo gĩa Mercy Basket twĩna family itigĩtwo. Twĩna family icio ithatũ itigĩtwo nĩ andũ ao. Reri, Mama Njau, tunyitire gĩkĩ kĩa reri. Ngwĩciria no twambĩrĩrie mwena ũyũ. Mama Njau kĩa reri kĩ hau. Ben. Check 1 2. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Wacha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Wacha kusumbukia ya ulimwengu,
tafuta Bwana Yesu upate vyote. Kwa mambo ya chakula usitie shaka, Yesu aliwalisha 4,000. Tumia kikochote ulicho nacho, hata kibariki kitakuwa vingi. Kwa mambo ya chakula usitie shaka, Yesu aliwalisha 4,000. Tatumia kichache ulicho nacho, hata kibariki itakuwa vingi. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Wacha kusubukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Wacha kusubukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Uzima wa kimwili na afya yako, Yesu ni daktari kupita wote. Liponya watu wengi wenye magonjwa, sitoshe lifufua hata Lazaro. Uzima wa kimwili na afya yako, Yesu ni daktari kupita wote. Liponya watu wengi wenye magonjwa, sitoshe lifufua hata Lazaro. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, yeye umepata vyote. Wacha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Wacha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Aria mwena tithe, kujeni tuombe pamoja. Tuhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwacokia ngatho mathaa ma Mwathani, nĩtũgũcokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ũguo twarahũrire o mũndũ rita rĩake Ngai. Nĩtũkĩte tũkakũgoca na nyĩmbo Mwathani, na rĩu nĩtwarehe indo iria ũtũhete mĩciĩ-inĩ itũ Ngai. Mwathani, twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe indo cia kũrehe Ngai witũ. Tũtirenda kuoya ũndũ ũcio ro ũguo Mwathani, tondũ nĩwe twathĩte Ngai, na nĩtũngĩenda Mwathani tũtuĩke even more faithful, dear Lord, rĩrĩa tũrakũrehera indo ciaku Mwathani. Ngai ithe witũ, rĩmwe nĩtwĩkaga mathabu, tũgeka mathabu marĩa matagĩrĩire Ngai, no nĩtũkwenda tũtuĩke more faithful, dear Lord. Ngai ithe witũ nĩ wega nĩ ũndũ wa ici twarehe Mwathani, nĩ cia kwararamia kiugo gĩaku Ngai, ona cia kũruta mabataro marĩa magũkũria wĩra waku Ngai. Nĩtwarehe offering Ngai, na arĩa angĩ nĩtwarehe tithe Mwathani, Mwathani witũ o ta ũrĩa twathĩte. Ngai ithe witũ nĩtũngĩhoya ũthiĩ na mbere na gũtũrathima mĩgũnda-inĩ itũ, biacara-inĩ citũ, mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, ona kũrĩa twandĩkĩtwo Mwathani, ũrotũma ona tũheo ma promotions, dear Lord, ona biacara citũ ikũre Mwathani, ona mĩgũnda ĩrĩa tũrĩmaga Mwathani ĩrothiĩ na mbere na kũgĩa maciaro maingĩ Mwathani, nĩguo tũkahota gũkũrehera marĩa magĩrĩire Baba mwega. Nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo twahota kũruta Mwathani. Ngai ithe witũ nĩtwakena nĩ ũndũ wa gũtũ provide even any other time, dear Father, no nĩtũĩ no ũgũthiĩ na mbere na gũtũhe Mwathani nĩguo wĩra waku ũkũre. Nĩtwacokia ngatho na twakwĩnyihĩria o rĩĩtwa-inĩ rĩaku rĩa Mũrũgũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Mahinda maya namo
nitukuingira uhoro wa guthoma mathoma mabuku ria Ngai na ithoma ria mbere rikuma thiini wa Thaburi 1 twambia hau 1 nginya 6. Psalms chapter 1 verse 1 to 6 na tuguthomerwo ni Beatrice. Mwathani agocwo. Beatrice nĩrĩo rĩtwa rĩakwa na nĩ ngũthoma gĩthomo ũmũthĩ kuma Thaburi 1 kumia mũhari wa 1 nginya wa 6. Gũkena rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa aganu na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia kana agaikaraga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi. No rĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova ekanagĩra nĩkĩo, na kĩrĩra kĩu gĩake ekururumagia ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ. Agakĩhanaga ta mũtĩ wahandirwo mĩtaro-inĩ ya maĩ, ũciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya. Mathangũ maguo namo matihohaga. Nake ũndũ o wothe egwĩka nĩ ũgacagĩra. Arĩa aganu matihana ũguo, o matariĩ ta mũngũ ũrĩa umbũragwo nĩ rũhuho. Tondũ ũcio arĩa aganu matingĩtirĩrĩria hingo ya cira, kana acio ehia meumie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa athingu. 6. Amu Jehova nĩ njĩra ya arĩa athingu oyaine nayo, nayo njĩra ya arĩa aganu nĩ gũtũma ĩgatũma. Ngai amwĩke wega. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Mathayo 7 kwanjia kamũhari ga 16 nginya 20. Nĩguo mũthomera njĩtagwo Esther Wanjikũ. Nĩ mũrĩ mamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao, kaĩ thabibũ ituagwo ciugũ-inĩ, kana ngũyũ igatuo mahiũ-inĩ ma nyeki. No taguo o mũtĩ ũrĩa mwega ũciaraga maciaro mega, naguo mũtĩ ũrĩa mũthũku ũciaraga maciaro moru. Mũtĩ ũrĩa mwega ndũngĩhota gũciara maciaro moru, kana mũtĩ ũrĩa mũthũku ũhote gũciara maciaro mega. O mũtĩ ũrĩa ũtaciaraga maciaro mega nĩ gũtemwo ũtemagwo ũgaikio mwaki-inĩ. Ũguo noguo mũrĩ mamenyaga naguo mũrĩ mamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. Icio nĩcio ciugo cia ibuku rĩa Ngai rĩrĩa itheru. Mwathani atũũre arĩrathimĩte tene na tene. Amen. Thank you nĩ ũndũ wa athomi acio gũtũthomera wega. Rĩu tũgũkĩra na igũrũ nĩgetha tũharĩrie kũigua ndũmĩrĩri ya Mwathani tũkĩinaga rwĩmbo 332 332 tũprojectire harĩa 332. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo. Roho nĩwe mũgai warigwo nĩ hithwe, ũkũinũka ũhutie na ndwane gĩthima. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho, tũrĩa aheire arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga. No marĩa mũgate
makĩmũmenya Jesũ mũthamaki wa thĩna wa igũrũ nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa ningĩ nowe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ na nĩwe muoyo nĩndakinya igũrũ nĩahete mũgate ngahingũka maitho tũrĩa aheire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya agarũrũki othe na arĩa matithagia gũtirĩ hingo makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩria wĩhoke Jesũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene nĩahete mũgate ngahingũka maitho tũrĩa aheire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya mũthenya nĩ ũroka thĩna igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori arĩa mahũtagĩra ũhoro wa muoyo makaũnio menya Mwathani nĩahete mũgate ngahingũka maitho tũrĩa aheire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwainamia mothiũ maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkiuga nĩ wagĩrĩire we nĩwe mũgate wa muoyo we nĩ mũgate wa gũtũũra tene na tene nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtũrehe kahinda gaka ũgatũhe thayũ ũgatũma tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku Mwathani gĩtũme araika aku Mwathani matũikarie ithuothe haha na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku reke tũigue ũrĩa ũkwenda Mwathani na tuone ũrĩa ũkwenda na twarĩkia kũigua na kuona rĩ ũtũhe grace yaku nĩgetha twĩkĩra kwagĩrĩire nĩgetha matunda moneke Mwathani na twĩage kĩrathimo kuma kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen. Karibu this part ya service Gĩtagwo Charles Gathogo ũrĩa ngwĩgwetete harĩa na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nũgamĩte haha ũguo rĩ nĩ ngũririkana kaũndũ gathire na mbere mathaa merĩ mathiru ona elders magũtĩkĩria njuge ũguo tũrĩ harvest rĩrĩ Reverend anjĩra atĩrĩrĩ we nĩwe ũgũthiĩ ndagwĩtĩkĩria ũrũgame pulpit ĩno yũhunjie kiugo truth be told nĩ nyinainire twĩ hamwe no ti kũinaina wa confusion mũthĩnjĩri Ngai arakwĩra in presence of servants of God me haha me hau thiĩ we korwo nĩwe niĩ ũngĩka atĩa atĩ no gwĩka atĩa Hero Bruina wote na watirere that ring number 9 ni ndiuririe ngira Ngai Jehova nyitirira Mwathani tondu it is not me guka kurugama mbere ya ndungata ciaku na elders me haha to share the word of God is a humbling experience. It is not about me. So karibu. Itokira mutumia akwe guku haria. Arata akere tondũ horo harata haha. Arata kejigwa makimwita atiriri wa Gathogo.
Wagathoko ya kuo kwa iguru. Amen. Okay. Rekei tuthie he kiugo. Ihinda rĩrĩ ya JPRC na bũrũri witũ. Gũtirĩ mũrango ũhingũkaga Jehova Ngai mwene mĩrango yothe atetĩkĩrĩtie. Gũtirĩ mũrango ũngĩhingwo Jehova augĩte ndũkahingwo. He is Jehovah Sabaoth. Mwene mbũtũ cia ita. Ndaigananagio, ndagerekanagio, na harĩa ikaraga no other kĩndũ kĩrĩrĩtwa this generation kana icio igũkona icia hĩtũkire that can be ingĩgerekanio nake. Akauga atĩ tũtanathiĩ kiugo-inĩ, arĩa ngoro ciao nĩ Isaya cinainaga nĩ kiugo gĩakwa, na arĩa ngoro ciao ci loyal to me, augaga njukaga konania hinya wakwa. Amen. Na we my sister, my brother, we niwe candidate today ati ngoro yaku ĩinaine nĩ kiugo kĩa Jehova. Ndirauga nĩ hĩndĩ kwambĩrĩria, please take me right. Nĩgetha rĩrĩ Jehova onanie hinya wake. No nania rĩ gũtirĩ ritho rĩtonaga ũyũ nĩ Jehova. Twĩ hamwe rĩtwa Jehova rĩrogocwo. He maũndũ mũndũ onaga na ndũngĩkira. Rũcinĩ mũthĩ rĩ, allow me to say this. Nĩ ndona haha, today is not Women's Day, but no rĩrĩ akendigĩre hau. Kuma haya kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ya gĩthũngũ ĩrauga blessed, ya gĩkũyũ auga kĩ? Yes. Atĩ ũcio ũhana ũguo. Neno nĩyo basis ya our lesson today. Atĩ ũcio ndakoragwo na andũ acio magwetwo haha atatũ. Ndakoragwo nao ona hanini. Na akorwo nao akehera mũno. Agacoka hau kĩanda hakagweta atĩrĩrĩ, na kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ mũkũnjia na nĩgetha ndikaga kiugo gĩta akameditaga nakĩo. Kũmeditate nĩ kuga nĩ gwĩka atĩa? Gatere evangelist. Gwĩciragia ũhoro wakĩo mũno mũno mũno. Na weciria ũhoro wakĩo mũno mũno, roho waku ũthiaga ũkoyo nĩ kiugo kĩu. Nĩkĩo Joshua erirwo atĩrĩrĩ, haha bũrũri ũrĩa ũrathiĩ harĩa no mũhaka kiugo gĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ waku over and over. Ũguo noguo kahota gũtuĩkania rũgongo rũrĩa. Rĩu kiugo gĩgatwĩra acio ndũgakorwo nao. Nĩgetha weka ũguo rĩ, itunda nĩ riumagĩra. Bearing fruits. Itunda nĩ riumagĩra na rĩtingĩkunĩkĩka, rĩho. Na rĩaumĩra rĩ, Ngai akagocwo na andũ makona ĩyo nĩyo njĩra. Let me give an example. Tondũ mũthĩ looks like ladies me mbere. Ketwaria ũhoro wa ma. Waria ũhoro wa lady. He mũtumia ũmwe wetagwo Naomi.
na nigetha itunda riumire ri kaingĩ na kaingĩ njĩra ndĩkoragwo ĩrĩ hũthũ. Itunda nigetha riumire na itunda rĩkũlast na rĩgũciara matunda ma kuoneka, kaingĩ na kaingĩ njĩra ĩyo nĩ nyoroku na nĩ nditũ, na rĩngĩ ndũĩ ũkũria ũ kana ũkuona ũ, no kiugo kĩa Ngai kĩho tũkĩone na tũrie. Naomi rĩ, ndĩrenda tũ understand mũgũtwara nao, arĩ na daughter-in-law yetagwo Ruth. Naomi bũrũri ũkĩritũha, kũrĩa maumire mena mũthuriwe Bethlehem, Judah, magĩthiĩ tondũ kũrĩa kũgĩire ng'aragu mũno rĩ, and there is nothing wrong gũthiĩ kũgeria gũtuĩria harĩa ũteithio ũkuuma. Magĩthiĩ Moab, mathiĩ bũrũri wa Moab rĩ, we imana ciao igĩrĩ nake marĩ andũ aigana, marĩ o kũu rĩ, mũthuri agĩtwo, ciana igĩrĩ ikĩambata gĩtwo, agĩtigwo, na atigwo ciana ici ciarĩ na atumia acio maciarĩ na twana. Naomi arĩ na maũndũ maritũ, rĩu akĩra as a good mother and mentor, kĩmĩra rĩu rĩ, nĩ ndaigua, na nĩ ngwenda tũnyite haha, nĩ ndaigua Bethlehem, Judah rĩ, kwĩna irio rĩu, nĩ wega gũikara mũndũ ategetwo kaiguaga Ngai rĩ arauga atĩa, aragera ha. Na more often than not, ũngĩmenya through kiugo gĩake, Ngai arauga atĩa. Na nĩgetha tũhũthie rĩ, wahota gũthoma handũ, ũcoke igue nĩ ũiguire mũndũ ũngĩ ũkũgwetete, ũthiathiĩte ũkaigua either ũngĩagweta kana ũthome handũ hangĩ na inyitane. Ona ũtarĩ prophet rĩ, na ũtarĩ shujaa wa ũhunjia rĩ, ona ũtarĩ worshiper nĩ ũkũmenya njĩra nĩ ĩno, and you cannot be wrong harĩa kiugo kĩrĩ. So no mwĩnake. Naomi akĩmena matigwo, akĩgia na kiasi, Ruth akiuga I will not go back, ti gũcoka niĩ. Kiugo kĩrĩa uga na kanua, it can change in the spiritual realm, ikũrute harĩa kũiga harĩa. Ruth akiuga kiugo, and recorded nginya ũmũthĩ, your God is going to be my, amenyeire ũhoro wa Ngai kuma kũrĩ ũ? Naomi. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ, Naomi. Was Naomi fruitful? Up to this day, nĩ gũkorwo na matu ma Naomi. Rĩrĩa augire ũguo, to situation yacenjirie hau, even in heaven, things changed. How? Tondũ in the Old Testament ũgatuĩkĩte Mũmoabu, nĩ ũndũ wa harĩa maumĩte, ndigũthiĩ hau gatĩkĩtai, nĩ ũndũ wa harĩa maumĩte, acio matikanakuhĩrĩrie kĩgongo-inĩ kĩa Ngai. Acio mũtikageithanie nao, mũtikaranĩrie nao, mũtikagũkagũrana kuma mĩndĩ na mĩndĩ, not just for a day. But Naomi akĩgweta kiugo, nĩkĩo ndauga ciugo citũ. Your God is going to be my God. Kwarĩ Ngai nyingĩ mũno, but he meant ũrĩa erĩtwo nĩ Naomi. Jehovah, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob, the father of our Jesus Christ. Ucio niwe augire. In heaven, things changed. They changed. Why? Because Thama 34 yugaga atĩrĩrĩ, when Moses was interceding, I will have mercy. Who I will have mercy. Ngoiguĩra tha, kanjigua gĩratha.
uria ngwenda kuiguira tha na riu tuikaire ro hau ri tutikaume haha utagweteire Ngai uwire na kanua gaku na tukuga loud no ni wore urera Ngai waku Mwathani njiguira tha rekai tuge hamwe kiuga we loud 2 3 Mwathani njiguira rege. In heaven they record you are going out and you are coming in. Wakinya ogwatine, the angels are sent. So Ruth, things changed. And she became the great grandmother of King David. Same Ruth. New Naomi. Hallelujah. From the brokenness of loss of a family, the husband and the children. In that brokenness, Ruth denied. She continued Jehovah. She became fruitful. Fruitfulness, diokaga todo maundu ni mega. Ni mokaga ona ria me maritu biu. Tondu Ngai ni etikagiria macio moke rimwe maritu. Na please tutikakayage why me no itagwo pity party. Never welcome pity party in your realm. It is the secret weapon of Satan. Pity party. It does not lead you anywhere, does not get you anywhere. It pushes you down and down. A karehege ceiling dogiona Jehovah. Nekioro mwini warubogiri aterere. In moments like this, I will sing a new song to the Lord. Singing, I bless you, Lord. I bless you, Lord. That's bearing fruits. Bearing fruits in difficult circumstances. Our nation is treading on a path that literally you cannot tell how is it going to turn out tomorrow. But there is a Jehovah who says, tomorrow, your tomorrow is in my heart. And that's why it says, I'll face tomorrow because you live. Those words, they bear fruits, not only here on earth, but in any heaven. They say, yes, ushionia shiara matuda. Bearing fruits. Don't walk in that other company. Company, in the book of Job, 38-39, Kaya yoka thutha wa arata mari athuri atatu a Job. Magoka makearia chapters hakuwe 36 or 37. Mwisho horo Ngai niokire chapter 38 akioria kioria kimwe. Jaria na juga na gikwa. No uyu urarehe marudurudu kiugo-inĩ gĩakwa. He maroho ndikwenda kuga andũ. He maroho marehaga marudurudu. It may sound right. Marudurudu kiugo-inĩ kĩa Jehova. That is the company in the spirit that you should not be in. Icio ikurehe marudurudu. Na Ngai akĩmwĩra, yes Job, tondũ Ngai wetha arĩa athuri atatũ, unless you pray for them, nĩmagũkua, nĩmagũthira. No whether you hoe. And he prayed, things changed. Mahoe makuhoera, the other person have many benefits. Arĩkia kuga amen ire. Na rĩgũrũ rĩkiuga nĩguo niahoera acio. The proper will of God is going to come to pass. Therefore, Job, even you, child of God, for being that fruitful, oh now agĩcokerio kĩndũ na kĩngĩ. By being fruitful
in spite of challenging circumstances. Ndĩrenda kũndĩona issue of being fruitful, avoiding those issues that can make you not be fruitful in the kingdom. It is not about man, it's about the kingdom. Being fruitful is not about man. Do that you can, not for men and women to see. Leave it to God. It is not about you, it's not about me. It's about the kingdom. I know you are going out and coming in. I think the first question God asked man in the Garden of Eden, akimuria tere Adam, weko. Nigo cia Ngai nĩ kũrĩa rĩ? Nĩ oye? No kiuria muria weko. That question nginya ũmũthĩ ũyũ, God is still asking. Weko. The answer is, the issue is not where you are. The issue is in relationship with God. We go in relationship with God. Told near twetereire okay uciare matunda. Nigetha rĩtwa rĩake rĩgocwo nawe benefit. We go. Nake Jesu agoka. Matthew 11:28. Come to me. Come to me. You who labor and are heavy laden, take my yoke. It is easy. And learn of me, and you have rest for your souls. Okai koreni inywe mokuete merigo merito. Mwejoki yakwa ni huthu, and you have ngoro cianyu nĩ ikũhurũka. Ũcio nĩ Jesu. Every day nĩ arauga ũguo. Every day. Ndatigĩte. Every moment. So the question comes. The trees, matunda, mĩtĩ ya matunda, they have their seasons. Ino season tuli ni matunda mariko. Yeah? Yes. Or season ni matunda mayo. What about you and me? Our season is now. Our season is today. For tomorrow is not in our hearts. Are we together? Yes. Because his mercies are new every morning. And he says, my mercies are new. That's yakwa orushine. They are new. Compassion niki nagikoyo. Neither. All right. Neither. Nijeru orushine. Aruga shiamukirei. Get them. Nigetha uthio tuika fruitful for the kingdom. Na ngai ti muri anguru. I don't know why I don't like using that word. Jedete kiugo kiu. I don't know why. Ngai dahana uguo. Great is his faithfulness. To the party I think we understand. Group here at the Maro Homasio avoid. Let's go to the next part. Ekaugatere. Ate ukuhana mote muhadero weine. Uria utaga matuda. Todo da shangai ne jero oroshine ukuhana mote shio. Ogoshira matuda through and through. Ruth went further ahead up to this day in the genealogy of Jesus Christ, the book of Matthew, na book ya Luke. Nyokwan hare maneto macho maigi modere etwa ya Ruth ure hau. What a loving God. Dariganagero
Do ciara itunda riu ukota kuigua. Our God will remember you. Kiuga, call unto me on the day of trouble and our appear. Nikio Thaburi 50 auga atiriri, hingia mihitwa yaku, wahingia ri ngaira, and he comes, and he comes. Agathii na mbere ya kuiga atiriri, aria makorogo matare ndogo na Ngai, very sad, mahana ruhuho, far from it, ruhuho. Kuma ria twokire thi ino ri, huho no ithia na mbere kuguka, you cannot ndungimenya niki. O uria kire Jesu augire, remenya kiumite na guku karwathie na guku. The best I can do ne kwamburania nyumba karu. Don't avoid, don't be that. May God help us not to be that. Mahana ruhuho. Not fruitful. Verse 6 ikauga atiriri, Jehova nĩoĩ njĩra cia andũ arĩa righteous. Nĩaciũĩ. Nĩaciũĩ. Pursue that, my brother, my sister. It is twaririe na rũcina kĩrathi gĩa rũciũ twauga atiriri, riri wa Ngai nĩ mũritũ. It is heavy. The glory of Lord is heavy. Gwĩka maũndũ macio, it is not that atĩ nĩ ũndũ kũhota gwĩka na gũtirĩ ũndũ ũrahĩtana. Nĩ heavy because of the challenges, but matunda arĩa maumĩra harĩa, nĩkĩo Jesu augire, I face the cross. Nĩ kũritũ haha, no nĩ ũndũ wa kĩrĩa njetereire harĩa, kĩrĩa ndona gĩgĩũka na kĩrĩa kĩroka kĩĩ nĩ ngoro yaku na yakwa. Ndaona atĩ nĩ ĩroka ngoro ĩyo. He defied that. The glory of the Lord is heavy. The next part of the book, nĩgetha tũrĩkie, Matthew chapter 7. Now, as I continue, ũndũ wothe Ngai ekaga, the issue of JPRC, denauma na generation ino, but we are taking it, lifting it up, kuma Ngai-inĩ, nĩgetha tuonekane tũgwĩka ũndũ ũcio wa Ngai. Handũ acio twerwo nĩ our sister, mathiĩ harĩa igoti-inĩ rĩ, tũcotere out haha. Ona Jesu nĩ augire ũguo atũthomera Matthew 5. Na we koguo, in a very small way, tũmwaka tũtangathe, niĩ ndĩrateithirie mũhaka ũrĩa wagĩre. Ona harĩa rĩ, niĩ ndĩrateithirie, ona no. Leave it tondũ wanĩrĩra ũguo rĩ, nĩ warĩhwo. Let Jehovah pay you. In his own time, in his own way. Gũciara itunda. A good tree cannot bear bad fruit, nor can a bad tree bear good fruit. Rimwe ndiendete kwaria tũndũ tũngonio na reke ngwete kamwe. Tũrarĩ gwitũ plot-inĩ with a very beautiful big avocado tree. Beautiful and big. Tũratũire na rĩa kwarĩte riũa mũno, nĩ hĩndĩ ũrakorwo ũthakarĩte mũno. Tũratũire twetereire ũguo, marĩa makauma haha matunda. Do you know? Nothing. My wife is a testimony. Nothing. Now it is green, but nothing. Keuria Mwathani, are you talking? Tũraririkana mũtu ũrĩa Jesu augire, ũyũ rĩ, ũyũ mũkũyũ ũyũ rĩ,
ithuĩ tũtirĩ mũkũyũ ũcio, by the way. We are not that, eh? Tũrĩ ũrĩa ũgũciara matunda na ũraciara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Because he is God. Na nĩ endete, na nĩ encourageaga arĩa maciara matunda mega. Finally, mũciĩ ũcio, by the way, ndĩkia nĩ kũmoromire. In fact, nĩ ũromire. In fact, I'm sorry to say this. Gethia harĩa nyina gathogo arutagĩra gatheri rĩ, nĩguo arahũthĩra ũrĩngũ ũtu ũcio. Ndĩrarika werirwo atĩ nĩ ũikagio ũkoya ũgaikio riko gathira. Jehovah is a merciful God. None of us will walk that way. Look at number 19. Every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. 20, therefore, by their fruits you will know them. Ate matuda. Nimonekaga, nimarirokaga, undoubtedly. Nimarirokaga. As I wind up, let me give this example. Although Mutumia Twiriyo, she rarely gave many people, it's a testimony. She went to be with the Lord about 20 years ago. Challenges came to her family. Arimuhonoku proper. I confess she was our mentor, me and my family. Hey. Whew. I don't go, but I remember about 3 years ago, her daughter, of course, is a mother of fellows who have graduated. One of our children, met our children, what I am drawing joy more ni matuda my mother. Mahoya my mother. Bearing fruit. I quit 20 years ago, and the girl is giving a testimony today. Why? Because out of many stay go the new baget gatueka, miaka etatu ndari wira. Ithe wa gathogo ni ukwihandu ngiona wira. Ha. God answers prayers. As she gave this testimony, she was giving in tears, not to me, but one of my children. Akimwira, do you know? Ndaikira wira mbere oguo ri. Ndandika marũa gwetha wĩra. And my last job, ĩrĩa ndĩrauta, ndautagira OAU after going up the ladder. God is God. Ndĩndege-inĩ ũguo ngiuma Italy wĩra. Thimũ ĩgĩũka through. Is that Susan? We are calling from United Nations. There's a job for you. Othie 1st December, Seoul, kwena mshemanio. Okwenda becha chigana. Now, what I'm saying, I'm going to the testimony, this is where my interest is, of the girl. I am working on the prayers of my mother. With tears on her face. People of God, God answers prayers at his time and when he wants and the way he wants. Because he is God. He is Jehovah. Be fruitful. Be fruitful. Your family, the Church of Jesus Christ, the nation, we are at peace. Be fruitful. On our knees, let's not struggle. And the word of God. May God bless you. I will humbly request our Reverend. Na Reverend ndawishuka mbere ya andũ aku. As I wind up. Ndimerire unjikirie njoki ngigo no nĩ kĩa wendo atithie
ndakunengera pulpit yo hujie. I felt broken. It was heavy on me, but the Lord is God. Glory to his name. Itoira Jesu rohe. I welcome the Reverend. Thank you. Thank you, Bwana Gathogo. Praise the Lord. Sote tunaweza simama ili tushukuru kwa ajili ya neno. Kiugo kĩa Ngai gĩthiĩte na mbere gĩgĩtwaragĩria ũhoro wa gũciarĩra Ngai maciaro, na ũndũ ũcio ndũhotekekaga if we are not in the right place, if we are not getting the right food, the right nutrients. It may be a thing with a lot of impossibilities. Praise the Lord. Tutina mutiga kia uru umuthi decided ugithie ngatuika mutungatiri wa ciana citu. So from the first service, the second service, tuma gwe ciana. Koguo ti uremi ti uria andu aingi maikaraga ofici agatiga kagoti hau. Wakira gwari oho nigutigite Bible. Koguo ti uremi nyuma utungata-ini wa ciana nigetha onacio cikigue ni iratungatirwo ni mutungatiri wao Mwathani arogocwo. So we are really humbled because of the JPRC theme. It's a key theme. Ni turamiaritie nao na naguo mothe ndirakimera it is your day. Parupiti ni ya mutungatiri lakini ni ya JPRC leo kikanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe. And I'm the kind of ministers who don't interfere. Nyendaga kuhe andu that ka freedom nigetha ona nie ndimone tondu ndikiri ndiramumenya muno. Koguo ni ndona Bwana Gathogo no muti wina riri wina ngoga ni uria thaburi naite yugite they will bear fruit even in their old they will bear fruit even in their old age. Koguo Mwathani arokurathima Bwana Gathogo na kuhe miaka miingi nigetha to benefit from the wealth of the wisdom in you. Praise the name of the Lord. And any other person who is in here, please ndukaigue we intimidated. Kindly udumwe we otungatiri witu ni kurera andu angi nigetha makure kiroho. Mwathani arogocwo. So don't shy. Even ndirakenio ni andu amwe nginya maroka office kuhoya kirira, what can I do on this way? Kindly be open. Ukani nigetha turere kanitha na turere ngoro cia andu. At the end of it all, no twende Mukuyu parish gukorwo na hub of eminent people who can tungituma mathie makahunjie, tungituma mathie makarutane, tungituma mathie mageke 1 2 3. So don't just shy away. Ukiugaga wira uria ni wao, wira uria ni wao, wira uyu ni wao. Hapana. Kindly rise to the occasion. Na Mwathani no eguthie na mbere agiturathimaga. The people who would like to join the JPRC, kindly come forward. Tu aria mekwenda ku join, aria mekite mediation courses, those who are certified professional mediators, ukani, the paralegalists, acio lawyers, aria marutaga wira ko the law firms, umirani muke mujoini gikundi giki tutungate Ngai uria kwagiriire. In that line, I know very soon the JPRC is organizing a legal clinic. Nituvangite na ona tugeciria uhoro ucio. So let us rise up to the occasion nigetha tutungatire Ngai uria kwagiriire. Kumenya gacira gaku uria ungigatwarithia, it is also serving God.
You don't need to come on this pulpit to preach. You need to serve people in even diverse ways. Kwina njira nyingi cia gutungatira Ngai. Ni ndiramenya mwathani ni eguthie na mbere agitu excitaga na nigetha tuthie tugitungatagira Ngai uria gukiagirire. I want us to pray, give thanks for the word, and then we wind up. Praise the name of the Lord. Niekudogoria mwathani nanie ndingukena muno nie haria hothe ndithiaga nĩ Jesũ rĩ ndongoragia niĩ nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie mwathani guoko gwaku kũnyitĩte niĩ nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga nĩ Jesũ rĩ ndeithagia niĩ nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie mwathani guoko gwaku kũnyitĩte niĩ nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie ingĩnina wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwake igũrũ iĩ naniĩ nĩngagũkumagia wee ũrĩa wanandongoria Jesũ nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie mwathani guoko gwaku kũnyitĩte aba nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie. Mwathani watwarĩria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩratwĩta that we may bear fruit na ũgatwĩta ũtungata-inĩ ũrenda ũgĩe na maciaro. Ngai twahoya ũguo ũtwarĩirie kũgerera rũhonge rwa JPRC mwathani kũrotwĩka guo kũrĩ ithuĩ. Kiugo gĩaku ũrotũma tũtuĩke andũ ahande mĩtaro-inĩ ya maĩ mega, mĩtaro-inĩ ya maĩ matheru, mĩtaro-inĩ ya maĩ mangĩguna mũtĩ ũyũ wĩtĩtwo ithuĩ. Na nĩgetha Ngai tũgũciarĩre maciaro mahinda maya tũratũra, tũgũciarĩre maciaro bamĩrĩ-inĩ citũ, tũgũciarĩre maciaro kũrĩa tũkoragwo tũkĩruta mawĩra maitũ, tũgũciarĩre maciaro ona ũtungata-inĩ ũrĩa ũtwĩtĩire. Twahoya Ngai ũrotũtua mũtĩ ũcio mwega, na kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo gĩtonyete mĩtũrĩre-inĩ itũ gĩa gũ-corrupt wega ũcio waku thĩinĩ witũ, mwathani ũrokĩeheria, ũrokĩnina
nigetha muti uyu wetagwo ithue wagire tuguciarire maciaro maria magiriire. Thank you Mwathani ni undu wa muhunjia witu. Thank you Mwathani ni undu wa kiama kia JPRC. Thank you ni undu wa ithuothe wariria kiugo giaku muthenya uyu urotuma kigune miturire itu na kigie na maciaro ngoro-ini citu. Twiharirie nigetha turikie na kirathimo. Na riu thiei na thayo. Naguo thayo wa Ngai uria utangimenyekana uria utarie uroikaria ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu nakuo, nigetha inyuothe muture mumumenyete Ngai ona mumwendete o mukimuciaragira maciaro maringaine na kwirira kwanyu. Nakio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe, Ithe witu kia Murio na kia Roho Mutheru, kirathimo kiu kirotwarana na inyue, kiroikarania na inyue micii-ini kwanyu, kiroikarania na inyue mawira-ini manyu, kiroikarania na inyue biacara-ini cianyu, kiroikarania na inyue mawira-ini manyu ma kwandikwo, kiroikarania na inyue na ciana cianyu, kiroikarania na inyue na andu aria othe mwitanitio nao, kiroikarania na inyue matura-ini na mau muigitwo ni Ngai. Kirathimo kiu kiroturania na ithuothe ta kanitha na parish ya Mukuyu. Kirathimo kiu kirotwarana na ithuĩ maundu-ini maitu mothe na ni kuma riu nginyagia tene ona tene. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Andu magie na wiki njega ino twathie kwambiriria na ta njuriria mundu ucio muikaranitie kana district iyo ingi ni okite. No wega tuthiage tukiuranagia ciuria imwe. Ni kuri andu makoretwo magigitira district citu ni Wednesdays, na kwa hivyo kindly gutiri undu utahotekekaga, nima turiohe ni mawira maitu na maundu maitu, no ndi nama ni kuri undu ungigia kiu gikuohaga wiohore. Praise the name of the Lord. Kuohoka kwa mundu ni uru muno mu Kristiano, ono ngoro ni ukiohekete muno mweri mugima ndukiagiriire kwaga district ciganona. Si ni ukweli? Praise the Lord. Na nie ndinoiga undu ndiui ndiui kana ni register turithiaga gwi. No wega, I want to encourage the church kumenya ati kanitha witu ubitwo na muthingi wa district, na going forward hario maundu megugithie ano monete magicenjia, ni turahoya district citu tuciikirire na tucihe hinya. Bwana Yesu asifiwe. Koguo inyue mukoretwo mugithie district, we want to thank you, but again acio mataroka na matathiaga, excite them. Kirani mwiyurie araga guka niki, mu encourage na kwira ni wira, mukanyitana ta district mukahoera wira ucio. Bwana Yesu asifiwe. Mukahoera mukera Ngai ciugo huthu muno, Mwathani teithia muru wa ithe witu kana mwari wa ithe witu ohokage ithaa rimwe ria guka district. Ithe tiguo? Because we need you, we need to grow together, we need to walk this journey together. Koguo ni kwenda kumu encourage district citu tuciikirire, tuciikire hinya, reke muri ucio wetagwo district ndugatuike weak mwena-ini wa district yanyu. Kwa hivyo acha tu strengthen
na nigetha kanitha uyu uthii ukigiaga hinya no kirugamaga uria kwagirire. Ndukirugame ucoke urore ucio muikaranitie umwire thie uciarire Ngai maciaro. Umugeithie no mwire thie no ciarire Ngai maciaro. Let us take away that home. Let us have that as a takeaway. Na mwathani aroturathima. Maybe praise in worship or yeah. Wihoke mwathani rugendo-ini, no mumenye wega tari nganja, ona wona thina tiga guoya. Wi guoko-ini gwake ndugathikiririe ndeto cia andu. Riria wina hinya menye wega, niwitikiritio menyithie andu. Jesu ni mukuri wa kiri, aria mari mbere rugendo-ini, maraya mwiri-ini maikaire atia, na kwari mathina rugendo-ini, na miago na ikeno cia guku thi, hingo ciothe marumagirira. Roho mutongoria maiyuritwo ni wandiki muingi rugendo-ini, nginya magitoria baraya mundu witu tiga kuyaniria. Thamaki wa roho na wa mwiri ndungihotaniria ndauguthaitha, tigana na mwiri uthirure, ni ukire ngoro menye wega. Meciria ma mwiri menyaga atia, mendaga gutiga waga muoyo, na mwiri ugathikwo tiketi. Cuthiriria Jesu mwendwa witu, nitwareketagwo wa mathina, naturirie magerio na thina, niguo tugatunyagwo ithe witu. Aria maregire uhoro wa mawiri, makiuga ni ahuthu rugendo-ini, matire no turo gwa ithe witu, uria metereirwo no mwaki-ini. Oke mwathani rugendo-ini, no mumenye wega tari nganja, ona wona thina tiga guoya. Wi guoko-ini gwake ndukahotwo.